Kũrũmĩrĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ iria citwarĩrĩirie andũ 19 gũkua kaunti-inĩ ya Tana River, gavana wa kaunti ĩno Thando Godana nĩekinyĩtie kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI mwena wa Kiambu kũhũngwo mahũri. Kaja saa 4 ndio tumemaliza saa hizi mazungumzo ambayo tumekuwa nayo. Sasa tumepewa new date tu ya kuja tarehe 24 mwezi huu. Gavana ũyũ akĩregana na riboti atĩ nĩ aregete gwĩkinyia mbere ya rũhonge rwa gũthuthuria ndeto cia gũcogera mbara rwa NCIC, akiuga ndetĩtwo kuo, na haha agĩtetia njĩra ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo kũmũria ekinyie mbere ya DCI. Mimi sijaitwa na NCIC, lakini si kwamba sitaitwa, wakiniita nitaenda, lakini nafikiri kulingana na ile habari ambayo tulipata ni kwamba wale waliitwa kwa sababu walihusishwa, walihusika na maneno matamshi wakati wa haya mambo. So all the channels ya communication ya kumfikia gavana zipo ambazo hazikufuatwa. Hata tukitafuta pengine hii message wanasema imetumwa, je, is it enough communication? Ciĩgiĩ mũkana wa kuma nja ũtukũ, Godana nĩ augĩte kũrĩ na maabitha a ũgitĩri arĩa marĩkĩtie gũtũmwo mwena ũcio, gũkũ akiuga mũkana wa kuma nja ũtukũ ũgathĩkĩtwo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. So curfew inaingia kwa sababu ya kuweka control measures za masaa yale ya kawaida na yale masaa ambayo wananchi lazima waweke pause. So wananchi walitaka, ina madhara yake, watu wanaona pengine wamefinyika zaidi, lakini kazi lazima ifanywe. Nĩorĩtie aikari a kaunti ĩno kũhorohia mbara ici na kũgacĩrithia thayũ, akiuga nĩ mahũthĩrĩte ũtongoria wa athuri a itũũra nĩguo kwarĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere. Na mimi nazidi kuwahimiza ya kwamba matatizo mengi yale ambayo wanayo ni mambo tushayazungumza kwa vikao tofauti tofauti kati ya viongozi wa kisiasa, serikali ya kaunti, serikali ya national na ya kwamba yanashughulikiwa na mengine sio mwisho, tutaendelea kuyazungumza na kuyatatua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci.